nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Na haria tutakienda kwaria muno andu matigakimake ni kuri ciuga gutire hindi ungiheo ni mundu wi mwe wende kana ndwende na to anupama akuhiriire nginya anu ona gwathie na mbere uguo vi ukimenyaga uri anuji ari mbeca ari athimuraga andu magetiki. Cooperative they kuhega kindu gitagwo economies of scale. Kariaga kurita imwe kana nuthu lita rega ka process ona nega gatuika mbeca. Jorogere ke tuthi gatheti-ini nundu wa mathaa tondu SMS ciokire nyingi cia ciuria kuri PS wa barabara Engineer Mbugua na nikionania ki ati andu ni marenda maendeleo tauna ndiracaria nginya PS wa mathako na PS wa mathako ta Elijah na ndiramucaria nigetha moke tumorie ciuria ciegie riri maundu ma tondu woria muteti aracokia kuringana na mwena uri ari na reke ngure kaundu kamwe ungikona mundu agikiro gia PS ni accounting officers agitekira guthie kurio ciuria umenya maundu maria ukorwa akiaria ni maundu arueire ni ndeto oi ndagiuka thini wa media kwaria undu atari sure echu ati akigweta fara fulani ni nebia akiari uhoro wa darasha fulani ni hebeca ndagiuka ithiri thiku icio gweta muteti haha aracokia kuringana mwena uri ari ti kuringana na nginya uri ringi kuri riu ni aratetera mwena wake no nginya oka kuhorania ngoro cia muingi tondu aragika ti kuringana na kambe yake riu mundu tocio PS wa muria kiuria aramuria barabara tondu na niwe wira wake ona ndari siasa-ini ndagi ukorwe mwana siasa ti mu siasa na akiaria cia bara umenye arauga undu arueire no ndu gwikika muteti okaga gutetera kambe yake nigetha mahoranie ngoro cia muingi na githika muno wa Mbugu wa Kanoru we kuria ruaire karitu muramure magatheti ndongoria kuratwika atiriri kwina scandal ingi scandal no yajiririe 2014 irathi miaka na nginya 2022 scandal eno ri nia uria mbeca cikoretwo igikirwo mitaratara-ini ya kwarahura mbeu njithi no ndirakinyanira Njoroge wa Githĩnji irima rĩrĩ wĩiguaga rĩa mbeũ njĩthĩ rĩa kwarahũra mbeũ njĩthĩ nĩ irima rĩtaiyũraga no mbeca citagĩrĩrwo kuo igaitĩrĩrwo na hatirĩ umithio wonekaga hari kugachirio tonga wa bururi taru ciringi bilioni 22 ni ireketie guitirirwo no anake na iretu itu matiri na mawira ona turaigua atiriri kuria kiria gekagwo ri kwendagwo marahurwo na mahurwo njeki no thutha mutherire njeki yo tutiramiona tariu aya mahurwo bishane kuria warubaga hindira kwari na muradi wetagwo kazi mtaani wari kwa mwaka wa 2022 ungicoka warubaga no umuthi uyu uri ugukora anake na iretu ingi muno matari wira kionania kiate undu uria mekire hindi yo mahirwo mbeca hindi yo undu ucio ndo wamateithirie na ndoteithirie bururi uyu Lutari hangekirwo ni turi cio tukuria andu a Kenya matwire a Kenya ni mekwenda nimaga kuruhanagio na maundu ta manigetha makamenya atiriri ungiroteithia andu ethi tha ici ri athatha ni kumahe mbeca cia o muthenya ri ungimateithia atia na njira tani tuthie page 4 tondu korwo mubango wa thirikari wa bururi state ni bururi wa guthondeka mawira ngiri 90 kuhitukira roni tuaire kwa World Bank rwa 9.2 billion korwo mubango ucio ni warutire wira makiri na makiri ma our brothers and our sisters aria matari wira magire wira niguo no mubango uretwo Kenya Youth Employment Opportunities Program KYOP andu ingine moy KYOP ni waharaganire thutha wa thirikari guiterera mabilioni ma mbeca kuo Njoroge na ugitiga anake na giconoko kinene muno matari wira wa kuruta matari na wira mararuta tariu ri tugioka gutiriha KYOP ino ri yatirihirwo June last year shiringi bilioni 15 ni ciaitireirwo kuo nigetha iteithie anake na iretu ngiri 87 na menya yari maheo grant kana maroni na ni ndona mundu gwitwo wandika ni ndonaga ni oi maundu maya wega fiu ati gwatuikaga atiri kwari ati andu 200 48 ethi ni maheirwo 3.6 million grants each grant ni ki nita gukomberwo bia ta kuheo bia wa njiri mbeca utagacokia
he isikire mbeca nyingi muno andå 435 makineo o mundu ciringi 900 bio tagacokia na andå angä 78 young people makinengerwo o mundu 40 mbeca tagacokia Njoroge mbeca ici tikuheo ithuĩ tũhetwo ta bũrũri nĩ gũkomba na tiga ũguo mbeca ici manengerwo rĩ tondũ nĩ gũkineo marirwo nĩ thirikari rĩ auditor ageria kũmakinyĩra makĩmwĩre atĩrĩrĩ ona gabiacara karĩa wakĩambire ndũgĩtũmĩre pini taigwe ndangĩamakinyĩrire taigwe but auditors could not trace majority of these beneficiaries last year since they were unreachable on phone or even refused to give auditors direction nditimaheo pin ndituhe thirikari pin muthurimi wa mathabu ageria gukinyira andu aya nigetha akurie Njoroge 900 wekire atia nacio Njoroge ndarĩ thimũ kana akarega kuoya kana akarega kwiranira haria ari nigetha uditokio ni atiriri twakune 900 waigire ngũrwe cigana waigire ng'ombe cigana wekire ate na mbeca icio kwi maheirwo 3.6 million andu o mundu andu 248 riu kuratuika atiriri riu na gatheti ino rigatiri no korwo mbeca ciana citiakinyirire ciathire kuri andu ghost beneficiaries yes to corona ti youth yaneirwo yes to koti anake na iretu maneirwo toko mbeca icio Njoroge ciakirirwo mondo nĩ mũteti fulani taigwe for instance out of the 308 aru beneficiaries nio metagwo riri business startup grants ara merito majie wira BSGs business startup grants wajie biashara ando hari magana matatu ma anana ri 98 were unreachable on phone matigekinyereka na thimu to give directions to their businesses while 119 were uncooperative acio ngena ori ahuriro na shuriri arorio daracokio ria kwagiriire tanjira atiriri kwanyu itura ri ni urona mwanake wambiririe kaundu ka urimi na mbeca ici cia kuheo tondu ni maneirwo 4.7 billion mwanake akambiririe kaundu na kuiga nguku kana ngurwe kana ng'ombe ya iria kana kaundu ka urimi he mwanake kana mwiretu mwana kwanyu itura ureka undu wa urimi gotire wakeri makinengerwo ninge ciringi icio bilioni 15 ni twari he getagwo nyota nyota yahuthirie 28 billion nigetha iteithie ayuthi 800 ono mwoguo gotire nyoni omwe igagania nyoni omwe tomotomo gotire nyoni omwe karagita na Ivasha gotire mundu ono omwe mbeca ici ciathire ku tuthi page 6 mundu wa mathaa na nikwenda twambecoke hanini page 5 hanini ndikunia ndeke mone kaundu ndona kena kagiteithia kumbe a Kenya ri kuringana na uria unemployment hana kana wagi wa mairo hana ri andu ingera magaga mawira muno ni andu gatagati ka ukuru wa miaka 20 ginya 40 nona mundu wa miaka 20 ginya 40 acio nio matakorwo na mawira uria rathio gikuraga anga Kenya ri niguo mundu athia akionaga wira no notice ndio na mundu atongaga agikura ukarigwo ri watonga ukuru-ini andu ingera makoro mawira andu ingera makoro mawira ni gatagati ka miaka 40 guthi na iguru Forte gucoka na thi na niho mundu arabatara mbeca muno aingi matire mawira mundu na miaka 40 niguo akorwo abatara bia tondu niguo akorwo na ciana irathoma na ciarima akuru Njoroge wa githinji muthenya wa ira ageni ne maracerire itura ritagwo wa Munyoro riri kuria Mathira niguo county ya Nyeri uri wathi wa Munyoro ndathi no ndikui no Mathira ni thiete muthenya wa ira ona ni Mathira ndi muthiu riu muthenya wa ira atongoria mathakarwa Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i ino nira Matiang'i athie kwa githi kwari Friday kwari ni mogaga Sawandu ni amukirirwo mogaga Sawandu riu andu acio othe ni marathire kungetia Rigathi wa Gachagua former deputy president gwake mucie kuria wa Munyoro na Njoroge ni gwacirwo wa Munyoro ira ni gwacirwo tondu maraiguithanirio ndu umwe ati no thirikari irathie tamu imwe meherie me hamwe na matikogorwo ni mundu meguikara manyitanite taki na ki gikwana mukungugu ituraga hamwe kana thi na ikinya na taru Rigathi wa Gachagua ni araugire atiriri Mount Kenya tuturaga twitagwo tribalists no ri muthenya wa ira ni kuronekanire andu a Mount Kenya tie yendi tondu githe mutia kiamukira andu ndurire ingi ucio ni Gachagua raiga uguo mwe kwamukira Matiang'i ri mwamukira Kalonzo ri mwamukira uyu Marara ri na mwamukira uyu wina Tiseki etagwo Saito Torome mwe kwamukira uyu ri githe mutia kiamukira andu kuma ituri ciothe cia bururi koguo mutigetagwo andu a ukabira ringi Kiambu irarugamirwo ni mundu gwitwo Karungo wa Thang'wa nayo Nyandarua ikarugamirwo ni mundu gwitwo John Medhu
na Kamau Murango karugamira Kirinyaga. Mundu gwitwo ndagitari Matiangi, Fred Matiangi, ni araugire nime kwirutira na ngoro na meciria na indo ciao gutigira ni mahonokia bururi. Ukurimbaritie ti kuhonokia bururi. Ni kukura kuma thina-ini. Mithika Linturi ni umwe. Ni aroririo atiriri we nawe na fataraitha ri gwathire atia tondu ni urakiona hau ni haragia maroro ma fataraitha ni aroririo ndwende tono igukiario uyure wa fataraitha amekuja pia aya aroigire inyue araugire ni gukana maratathi mothe muone ati uhoro wa fataraitha warugeirwo State House we ni gurehererio ndeto no ndeto cio umire ku no hindi yo meko Njoroge ri hindi no me wa Munyoro thikiriria ri ni ndiraguthikiriria ega biu Mathira ri Musalia Mudavadi ri na abunge atano kuma Mount Kenya ri na kemarare kanitha wa IPCA Cathedral Uthaya na meko Musalia Mudavadi ni arariria arauga atiriri inyue Agikuyu tigai kuma thirikari-ini yanyu tondu riri inyue Agikuyu ithuĩ andũ a Western twetereire kanya na tigukiga kanya kau niko turenda tuingire kumura umari ni kuithio turenda guthie gutonya kuo inyue Agikuyu tigai kuma thirikari na kesho mwarauga atere tathoma hau the MPs led by majority leader Kimani araigire ndaraiga sorry ona Mwamuruma ego na mbere na go support President Ruto na arauga Rigathi wa Gachagua ni ahiteirie region ino itu ni undu wa gutongoria andu kuma thirikari-ini Njoroge thirikari mwathurire mwacoka moima mugathondeke ngi unaigwa andu a Western maroria atiriri mutikire nginya ma minister mangi mwena mo hau mweherei tuingiria itu ona mapiesi maria twina mo ri meherie itu ingiria itu mundu wothe mugiko wi thirikari-ini akiume ehere biu ithuĩ twĩ tayari kuingira nigetha mugeterere gwathondeka yanyue ya 2027 Njoroge mutige kuria ndegwa he said other regions including his western backyard are waiting in the wings to fill the gap left by the region inyue moima ari hena ngimetereire kuingira Mudavadi kwanja aria cararuku ndanahitha ni mundu ni akihithaga miario aiga ithuĩ twetereire mwehere ona turakena muno mukehera thirikari-ini tuingire kanua ni ikahu araugire ti mugoroki akenina kiama kiake na akaingira thini wa kiama kia UDA ni aramenya uria areka acoka oria atiriri Gikuyu fio mwumire thirikari ni mwathondekire ni tondu wa arang'ania tathie page 7 haya na kuria kwa Raila Odinga ri kwina thina ni President Ruto eishara ni kuria mwena wa Migori kana mwena wa Nyanza ya Kianda etiguo South Nyanza no ndikuroneka atiriri kuria andu mataretikania na uhoro cio wa Raila Odinga wa kunyitana na Kenya Kwanza ita thirikari umwe wao ni governor wa Siaya James Orengo uria muthenya wira aracokerio ni muru wa nyina na Raila na niwe senator wa Siaya mumwitaga atia governor wa Siaya senator wa Siaya Oburu Oginga ni muthuri we ni muniaru na miaka itawa arerire Orengo atiriri agikorwo ndurenda thirikari no nyanda ndukure ndukiricaini gite kia governor wa Siaya ndaramwira atiriri ati when my governor stands up and say he is annoyed kidiria governor wakwe kurugama na kauga ni murakaru I don't know with whom arakaritio nu and claims he just want to speak the truth I ask myself what truth na riria arauga atirenda kwaria maari ndiuragia atiriri ni mere kwino governor Orengo arenda kwaria those who think this broad based government is wrong are vomiting on us from within andu aria mareciria ati thirikari ino nyanda ndoku ni mahitiari ni gututahikira maratutahikira why don't they step out and vomit out there matikiume magatahike kuja matigututahikira tondu Orengo akoretwo akiuga atiriri Raila ni ahitirie nundu wa kuingira thirikari-ini President William Ruto no arathi na mbere gutetera ndugu yake na Raila akoiga atiriri maikarire thi na Raila Njoroge makaiguithania gutire hindi ingi bururi wa Kenya ugaikara wi mugayukanu kinduriri gikabira kimatura kana kiwikia wa kura hau kianda ni kwa Kamau waku ni wora mundu aku agithie tondu riri atagicokaga riu ni kwanjia gwikio siasa cia no kuya gite kiu gia Kasipul
ona atari muthike tarora headline andu mathukire ona matigeterera thiko ngondo headline igate tathoma headline irauga atiriri Kasipul succession race shapes up before slain MP's burial nginya tare rathiko ni manjia kurania no guthie no kuya kanya kau na rikana giciko kia mbunge na mbunge ngani muikarangu mbunge Charles Ngondo were tere getagwo Kasipul Kabondo gegayanio gigitigwo Kasipul na kingi gigitigwo Kabondo Kasipul no tukanirwo uigwete atiriri gwe Kasipul na gwe Kabondo Kasipul tena cieta Kabondo Kasipul na Kasipul yani tene getagwo Kasipul Kabondo ikigayanio igituika Kasipul na gigituo Kabondo no itagwo Kabondo Kasipul. Haya riu mubunge wa Homa Bay witagwo Peter Kaluma arauga ati mwana wa mundu uyu uri anengerwo tigiti wa ODM atuike MP. No raiga uguo ni mubunge Peter Kaluma wa Homa Bay town aroiga atiriri gwakinya hindi ya githurano to nige gugikwo ri muriu wa mutigaire ri akorwo ni wo gathurwo nikora tiane gukugia mucemanio gatagati ka I have no powers of making a final decision as it will be decided between Baba and Wanga. Makauga atiriri ati ona kuria makueni ri mutura Kirozo Junior ndathurio thutha baba wa gukua. Okay. Page 8. Haya. Andu aria mathondekaga indo mundu othe wina kiganda na njira nguhi kuma muthi mweri cigana mweri 5 wa 5 mundu ucio nekonja kurumira watho mweru wegie kiria wathondeka kuria githiaga kuma wagithondeka ri giko kiria giothe kionekaga kana waste ire yonekaga kuma ugithondeka nginya kiahuthirwo. For example netuge uthondekaga cuba cia mai. Haya cuba ya mai ri igikorwo etetwo na guku barari niwe ukua murigo ucio we ni ugatwira etetwo baranu na niki. Haya tuge uthondekaga menyore tunataka twa menyore kangikone kabara na kwandiko kako karikitwo Kamau and Sons ona tuika thu cia kono ciike uguo thu cia kono ciandike kweli ni thu no ciandike ne ga Kenuku Holdings no kwambiriria umuthi watho ni urokire na ni watho mwega wakwira wewe na factory wewe na kiganda uthondekaga indo urumirire kanyamu kau wathondeka nginya disposal yako kwa ndona atiri uthondeka kindu kingithondeka gituika recyclable watho ucio ni wa nema kindu kingituika recyclable nema ni omokite no horo ucio na no nginya ukahego license o mwaka Dagitari Ayubu Macharia niwe uraheanire ndeto icio Njoroge ndakora atiriri twina thina munene muno wa giko niwe o muthenya turutaga giko kigana atia aca turutaga o muthenya tani 25 cia giko Kenya ngima na no andu milioni 50 na reke ngwire na by the muratagu athire ku gitago better best ari yoku to kuhorera ndimwirigite riu twakuithirio hema njigo gikori giko ni bia giko ni bia giko ni mbeca na niko kiandikite waste tumite waste kindu indo iria itiagwo ni giko tondu weta mahutire ni makuma mite-ini. Haya ni kwerirwo atiriri giko kiu ri gigekiragwo maratathi mithemba igana 3 iratathi ria green riri gekiro giko kihana atia organic ri kindu kingifutha. Haya ria blue recyclable kindu kingihuthika. Ria black general waste ni giko giki kawaida na kuma umuthi waruta giko gwaku waga gukorwo ugicotete na marangi mau gitigukuo ugutigirwo hau na ni uguo ni wega giko kiri kuagwo na maratathi na rangi wa iratathi ti uri andu mekiraga giko giothe iratathi rimwe acha nitukanite giko giothe mithemba yothe. Haya ithu ambe tigani ndukambe kwera hau turerwo producers must take full responsibility for the environmental impact of their products. Aiko kire thondekaga nikio kirathukia kana kirathukia environment na gikori niwe uri kuaga murigo ucio. For example kwa muhiano iyo tukoyanete ya cuba ya mai kana menyore cuba ya mai ingikoneka para ina ritwa broad based supplies ni ugakinyirwo na ni ugacokia ciuria
na turekezo kahadidi wa Monica Kariobangi ni aruta wira mwega muno wa kuya indo icio kuri cycle no na gukwenda atiriri na ndeciria special cia maeri ikwenda thondekagwo handu ikiro katathi ga kire iguru ri ikoro thondeketwo tari cia soda ikoro thondeketwo kamenyekaga ni yaku ona gakuniko gaga corona kiria na muhuri ucio no ri gakuniko ri gakora ikamenya kate na no nguriko ciothe ni hanaine Kenya ngima riu tukuga atiriri sufa ri umenya nguriko ciothe iko ciganaine cia sufa ciothe riu kira kinene haritha na guku kianda no haha iguru ri riu ngugaga riu sufa ri na guku mwena rikoro ina ribo yaku stiketwo neguo uguo neguo gogothie tamenya ni tukunina giko ta kiria bururi o witu ngwiciragia tuthi back page no ndo wa matha tondu ndona ni muraruire muthenya wa ira ni kurari na ngucanio gatagati ka Gor Mahia na Shabana ino yari ngucanio ya ligi kana ya ligi ya bururi ire koragwo itagwo FKF Premier League tungitua kwaria hanini ge kabira ri tondu bururi ni uri kabira muingere Gor Mahia no tuge ni ta Gor Mahia supportagwo muno ni Ajaruo nayo timu ya Shabana supportagwo muno ni Agithi yes koguo haha no tuge ni Raila na Matiang'i asa dinda sport ni nda turire maundu macio ma ukabira tondu ni ukora ni no kaundu kau ringi niko karatumire kurwo asa timu ici ni ciranaga andu agithi manjiriria kwira Gor Mahia ni mugatukora gwitu kuria githinjiro riu kurati wa mbere twambe tutikire atiriri kwena mashabiki maingi ukirore kiharo kiigana wa keri gutirai no usalama wa kuigana no na ruraya gukuturwagira mubira ri ni kuri kindu gitagwo maafitha metagwo marshals kamau ine agone timu ya Arsenal rathakana timu ya Manchester United dire kaingĩ ithotige timu ĩrĩa ĩ mũciĩ harĩa mashabiki ma timu ĩno ĩngĩ moka rĩ haigagwo thigari mwena ũyũ na mwena ũyũ cimarorete itiroragĩra mũbira no kũ thigari cia Kenya nĩ ciroragĩra mũbira na ikaugĩrĩria mbao yaingĩra andũ agĩrĩirwo rĩu rĩ taru haha ũrona mwena ũyũ haha ũrona ũngĩrora na uniform rĩ kwa Gor Mahia ũkoragwo na green na kwa Shabana kwĩna red riu undu uri ukiri hori Gor Mahia ni rakihotire ngucanio ino na gahe haira betie before ngucanio yanjie na nigukwenda kurorwo maundu meri tondu ndionire andu a FKF maruta ndumiriri yao kuratikire atiriri mubira ndwagire ukorwo ukirehe andu mubira ndwagire ukorwo ugitigithukania andu kana kurehe muku wagire gutuma andu moke macindane kia wega uria wahota inuke na uria wahota kungwire wagire kurehe andu hamwe good no menya kiria kiuru ni online banters kama online banters yeruo fans from both teams have been engaging in harane rajire guthorekerwo kuria social media ni mugatukora kwanza nyinyi wa na nyinyi wa no anyita ndirite kuhuthira ritwa ruria area ninjugaga ukabira ukoragwo wi mwega ndio riga Mujaruo ni ahota guthondeka ngari wega agagwikira panel beating riga Muikamba ni aguthondekagira tairi wega riga mundu ngania ukiaria uhoro wa kabirana na wega wayo no ndio raria uhoro wa kabirana na uru wayo ni handu kanyona haya good tukinye hau nigetha tugena hinda ria the standard ino tugemehiukia na ndaka 10 njaga nigetha PS yakona time nyingaingi niguo amune ndona ciuria ni nyinge muno kwi PS wa farafara engineer Joseph Bogwa no twina kerucine rwa muthi na ciuria ciranyonia atiriri andu ni manyoteire maendeleo andu marenda kuigua ndeto cia maendeleo ndeto cia ukuria wa bururi Njoroge siasa ni cia 2027 na twi haraihu nigetha bari na gwireta Timotheo ni ndaigwire ni taraga Timotheo Timotheo ikana kora ngurume thaini ri ometio irehi etio irehire ni kureho yarehwo arafu ri mangegeta na merura ri mangegeta na merura makera na atia haya kiuria kingi ugakora andu eri nyina omwe ni githwari kiuga atinie ukikuta ndugu wawili wakipigana chukua jembe ukalime ukikuta wamerudiana Najita? Enda ukavune. So katwa terere tuone. Haya. Nige kuiga. Nika siasa sigagirira ha kaibira ha. Kana mugitira utenya. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun.
This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital. Now atagathi guthi in the media industry in our state-of-the-art studio. Weandikithia omothe in our Facebook page, Petals Technical College. Kana utucerere Kiambu Petals Plaza. Intake no irathie na mbere. Hura thimo 0707 490 390. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni imwe ma imwe kwa imwe guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Karaithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Tana gira gathiti ya The Standard wega guthoma ndumĩrĩri cia andũ Henry to nyumba itwara njũria atirĩrĩ Njoroge na Kamau, which maendeleo are you talking about? Is it SHA? Is it Hustler Fund? Is it taxes? Don't be vague. Ithu turaiga maendeleo turike tugwita andu a thirikari matarĩrie. Umuthi ri turaria uhoro wa barabara. Muthenya ũngĩ nĩ tũraria uhoro wa SHA. Muthenya ũngĩ nĩ tũkaria uhoro wa icio ngĩ nĩ ĩrĩ kwa gweta. SHA, taxes na Hustler Fund. Nĩ tũraria uhoro wa Hustler Fund, nĩ tũraria uhoro wa taxes na nĩ tũraria uhoro wa SHA. Umuthi nĩ muthenya wa kwaria ndeto cia barabara. Reke tũtikanyitithania maũndũ. Haya, ũngĩiga atĩrĩrĩ etagwo Dan wa andũ ũyũ nĩ marandĩka nĩ njega mũno. Aiga atĩrĩrĩ tũtirenda maendeleo. Tutirenda no nĩ umwe wandĩka tutirenda. Koguo angĩandĩka ndirenda maendeleo. Ũguo nĩguo ngwendaga. Handũ haku ndakaugĩre andũ angĩ eyugĩre we mwenyewe githĩ tiguo. Thoma maoni macio mothe nĩ mega mũno. Haya, maoni mega. Ici ngĩndirona nĩrĩa ndona rĩrĩ angĩkorwo angĩmandĩkĩte ũndũ ũmwe rĩ ndũngĩkĩrania nĩ ũrona nĩ rĩ shape narrative. Na nĩ wega mũndũ akeyugagĩra hake ũkauga ndikwenda ndũkauga tũtikwenda ndikwenda niĩ ndauga ndikwenda barabara yakwo gwitũ nĩguo niĩ ndauga ndikwenda thitima gwitũ niĩ ndoiga thibitarĩ yakwa ndĩkare we tiga kugĩra andũ arĩa angĩ na ndũkanathiĩ handũ uge ithuĩ Agĩkũyũ tuoiga nĩ niĩ ndoiga nĩ niĩ ndĩrenda. Yes. Haya no wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Amos Ndung'u wa Karanja harĩa handũ hetagwo rĩrĩ Knoxville. Nĩ hega mũno Knox Garden nĩ Karanja wa Ndung'u ithe wa Ndung'u akĩrĩ mũndũ mwega mũno agĩthĩke rũcinĩ mũndũ eyugagĩre hake Njoroge ithuĩ twathoma ithuĩ tũrateithĩrĩria mwĩrori itũ imwaria njarie. Yes.
tugaga uria kwe uria kwiritwo na mwaria njarie ndarumagwo na atumuraga ngerima ehio ya na ndahe ya moko haya riu hena sel maundu mere mekirirwo ritu ngathiti ni ya The Standard wa mbere ni kuratika atiriri kwina president araikirio kirato ira ona bica haha page 1 araikirio kirato kira kiramuguthire akiariria andu kuria handu etwo kihancha no ni arahotire kwigita Edward ni arakirio go na guoko arari kuria county ya Migori araikirio kirato no ndu ni urarigithirie tondu riri kuratuka ni kuramobilize twega muno ona ciringi ni rahuthikite ona gutirari nere iragwo njugiririo nona gwitagwo te kugambirirwo gutera kugambirirwo koguo ni kiru kiramanyitire na surprise ona gucio ona rangeria munene ri mararigirwo matirone tondu tocio tongiki kai gwathiete na gutirari na marakara gutirari na gitumi kia gwika undu toyu wa gwikiria president Top 3 page 9 hanitwo ni uhoro ucio wa kiratu nyuguto kiratu nyuguto page 9 kuratuika atiriri ni rita rari muthenya wake wa mbere tondu ni arathie muno wa Migori thikũ ithatu na ni arakiambire gukirugamia kwaria haria araragia ni undu wa kiratu gikiro na gikitio kiramukoraga page 9 ngathiti ni ya The Standard na ni arahotire kwigitira uguo na guoko na president aracoka arera security team yake atiriri ucio waikia kiratu ndaka arekererio Ngatho moria gathiti andikite by the way mutikanjie kunjukirira aramerire matigane na mundu ucio taigwe gathiti andikite atire mwiroreri na ndikana hihi thirikari engi tigaru thirikari ire ikoragwo ya guthurwo kana thirikari ire engi no ikurekererio guthite munene wake na kiratu tondu wa mbere Kamauri ungitia guthera kiratu ndi president ri wanyonithia security yakwa ndire wire erutaga na riu wanyonithia security yakwa ire ndire nayo kuria ri ndire wira rutaga na nigethe prove ni rutaga wira no enyonithanie nani I'm only using myself as an example no gwa ru ukora jikati the president instructed his security team to release the shoe thrower ndire areka ni tondu ariri ndire ageri kwiyuria atiriri we uguikitie kiratu giki ungenyitwo ni thigari icio ri ekejuge atiriri nitome tweherie ruto tu abere wikirio kirato na president wa America etagwo ati uyu Bush rake kwaje ikirio igire na kwaje ndona ageragia gucidonji ekejuge atiriri he tofauti ya kwa Bush na guko tuli gwitagwo Africa no reke heane maoni makwa na ndikamenwo njuge atiriri ti mutugo mwega wa gwikiria president kiratu kana kindu o giothe ti mutugo mwega runi woni wakwa ndita Njoroge I called read the president Ruto which is within your right ri 2027 ni hena riri he hindi ri ogaikia hena ithanduku rigakorwo riandikitwo hihi nakona no konda karugama hena ithanduku riake haha na rio ria we wendete we ucio wendete ri ugathie wikirie ku na arafu ri in fact yona nigiconoko muno niguo atongoria guko maroiga tondu president aranirire maundu maingi muno na Njoroge president riri athi handu anirira undu ni ugwikwo ri mutiga na geta itheru ya ti itheru rikoragwo ho undu ni wikagwo taru aratigire auga maundu ma ciringi bilioni 2 na barabara 15 cigokwo mwena ucio kumerera maundu ta macio macoke mamuikirie kiratu ri ni hakwa ta mundu ri no njuga ti mutugo mwega tondu mwa edo ni rokiria guku gwitu na andu matiari ati akenu andu ni mamuthikiriria gikuo ki mutugo na iteo ora wikiaka igwe the president security team kama uhande ndo thikiriria wega muno arangeri president swiftly kugatia na ihenya muno na mituki pursued the suspect marathanire na mundu ucio reikiria kiratu who was within the large crowd arari haria kirindi haria thiini he magiri the man was apprehended ni arahuririo president arauga areki but the president ordered his release ngwihoka ni arakirekirio ngwihoka ni arekirio atia na ararekiwe mugima no urekirio no etusuji ni ararekirio na mugima no ti mutugo mwega reka tuiguithania atiriri tuhe president gitio na tutia wabici iyo githurano gioka ari ni mukamenya uria mugeka no kwa hinda riri uria we wabici aheo ki gitio arafu joge he kaundu kangire amenyire ira nituthie page 4 he kaundu kangire kaka cia raira kahinde araira kwa page 4 na 5 tusihutie tosi kegure kaundu ndia amenyire ira he kindu gitagwo supplementary budget onoti ugo ndirakwira supplementary budget yukagare
Twakurikia mwaka wa thirikari. Haya. Wa kigina. Yukaga niki? Yukaga ni riri ko kwina mahoro mata kana kwi ndu tarikitie gwikwo. Good. Ona gutikano wabangirwo mbere. Haya. Tariu ri. Kana mbeca ikinyiha. Ni gucaririra iracaririo mbeca. Haya. Tariu kongerwa atiriri. Thirikari yuge atiriri. Ici ndeto ndahirwo ni mundu uracimenya. Thirikari yuge ni gwaka barabara kilomita 10,000 for example. Yuge gwaka barabara iciko. Ndina iganiko. No cigwakwo thiini wa bururi wa Kenya. Niguo. Ni uwe no ithamio. Irari yakwo Ramu ithie gakwo Vihiga. Ekire thiini wa Jamhuri ya Kenya. As long as yako Kenya gutina thina. Supplementary budget ni no mwehererio bia itwarwo kungi. Ni mumenyaga ugu ati no mwehererio bilioni 5 cia kahua cithie kwa igwa. Ndu akigwa he mundu uraiga tutino na riga niwe. Ya? Taru no kwirwo gwe thitima gwikirwo tuge kundu ta Kieni. Ya? No gukinya handu gutwike heri utikieni. Thitima kwamba guthike hanja. Akire Jamhuri ya Kenya na thirikari ni imwe. Na dangiurio as long as yako Kenya. Yes. Ona barabara kilomita 10,000 cingia kwa kaunti imwe. Hati mundu ungiuria cia kwa thini wa Jamhuri. Haya, tuthie page 4. Ni hode. Page 4 ri ni uhoro wa Raila na niho ngatheti kwandikite headline ya It is our time to eat. Rikora tikatiri hindi ciothe Raila ri kana Raila Odinga kwage areha ngahiha na andu ake nio macoka makaguneka agacoka akaguneka we mwenyewe. Ungirora Raila Odinga kuma hindi ya Nyayo. Kuma hindi ya Moi. Hindi ya Kibaki. Hindi ya gutwikaga itinga ria meririo ni Njogo rigithi kururumira nda. Ya Njogo. Tuka hindi ya Moi wa Kibaki. Tuka hindi ya Uhuru wa Kenyatta. Na riu hindi ya Ruto. Raila no kuguneka kwa akiguneka. Raila ni muhonokia ni kwendete bururi kana ni no menye Raila ri na ndugathake nake tondu andu maratu ati ni athirire ri gatheti iratwira ati na nino ya Standard with a formidable mass following. Ugo ni kugatia ati ni ari arumiriri yake mate genyenyeka capable of paralyzing the country at short notice. Na no aharagania maundu ma bururi kwa kaida kanini muno. In fact kweli rwatirire ni Francis Atwoli mundu ria tuongetia holiday mundu kiumbe no Raila. Taigwe even the most powerful regimes ona thirikari ria dito watia including the current oneno ekuo political juggernaut assembled by President William Ruto have struggled to rein in him. Ona oni maremetwo ni Raila ginya makamwita niwe Njoroge tiga ni Raila gutigire thayo niwe tiga ni Raila ona jenzi matigiakoria gwe bururi oneno thirikari no menya tarikana tatucoka haria thutha biu hindi ria kwari na mirurungano last yetagwo Tuesday yetagwo na Thursday ni gutia rutikaga wira ni tuokaga guku ni fiahingagwo yothe gutira warutikaga taigwe instead andu othe makoretwo thirikari icio kuma turari horo wa Moi ithenya-ini riu tugoka Kibaki tugoka Uhuru na tugoka Ruto they have sought to appease him with government jobs and opportunities. Methaga Raila makamuhe mawira ma thirikari ahorere either we andu ake kana andu a family yao taru githi matirarehire makao mutua no cigite nginya ndaratambura Ruto Kamau avu ndonire riri nona utuika ira ngogoyo ndiraiguire kanua ni ikahu mundu akiaria ri nekono kurora matuko maroka cigo icio ri taru ona Joho uyu wa Mombatha ri anipe nini mimi Wilbaro nimekuwa nayo tangu mtoto. Wilbaro mimi. Omodo eti waziri. Mimi Joho anipe nini? Anipe nini mimi? Wilbaro. Nimekuwa nayo tangu mtoto. Haya nakayo wetagwo makao aigete atiriri. I do not recognize. Aragi atia. Kihingira gwa githungu I do not miss Ruto. I not recognize him. Kanekega omothi uyu arairwo special advisor ne advisor mundu ambaga kwirora utanamba kuga ati ndungika no wikore na Njoroge agagitige kiga president ri nige kwendwo mundu wi ngoro nene etiguo tondu no imagine uri ikaraga thi na andu mauga they don't recognize you. I not recognize Mr. Ruto. Oraria take ngoma dikagiria kiaria ndikusi ni njikete ati ni Kamau I listen to this
Nĩraigua kwa njarehetwo nĩ Jeff Koinange. Haigĩrĩte gĩthũngũ rĩu kũratika atĩrĩrĩ. Today Ruto regards Raila as the savior who helped him restore calm during the youth tempest that nearly brought his administration to its knees in June last year. Nomenya Gen Z nĩmagĩanĩire bũrũri. Bũrũri nĩ wathiĩte. Bũrũri nĩ wathiĩte. Niĩ kwanja rĩrĩa bũrũri atĩrĩrĩ. Raila rĩu nĩwe njogana atio reherwo. Na gũtirĩ mũndũ ũtakũmũtĩm no mũheire wĩra no he aratake. Nĩkũratuĩka gwake mũciĩ rĩ andũ ake nĩmathiĩte na mbere na kũgunĩka. Tarĩu gũgatuĩka tũcoke page ya mbere nĩgetha tondũ nĩho ona tũgĩthia page ya mbere rĩ tũrerwo atĩrĩ nĩ wakiri Ndegwa Njirũ. Lawyer Ndegwa Njirũ argues that some families treat politics as a personal enterprise. Rũthĩra bũrũri tarĩ biacara yaku. Nĩ ĩko biacara. Tũrerwo atĩrĩrĩ Oburu Oginga nĩ brother ya Raila Odinga. Ena mĩaka 81. Nĩ senator wa Siaya na nĩ one of Raila's trusted emissary. Ũngĩenda gũkinyĩra baba rĩ mũtũmĩre mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Oburu Oginga. Na afu thaa ici rĩ ona ena mĩaka 81 rĩ nĩwe chair wa kamĩtĩ ya energy thĩinĩ wa bunge ya Senate. No ataratuĩka senator rĩ nĩathire gũthurwo eta mũbunge wa Bondo agĩcoka akĩnominatwo ta mũbunge wa Iyala. Nanja kũu ndarĩ hĩndĩ araikara nja wa ũrugarĩ wa thirikari. Makoretwo ũtongoria-inĩ. Na kuma 1981 nginya 1994 rĩ acabĩte wĩra eta economist Ministry of Planning and National Development na kuma 2008 nginya 2013 hĩndĩ ya kwarehire no arikana mena Kibaki. Haya sister assistant minister wa finance. Sister ya Raila wĩtagwo Weno Akinyi. Niwe chairperson wa rĩrĩ Kenya Marine and Fisheries Research Institute. Nĩyo Kemuri. Acio nĩ ya Marine. Ti Kemuri. Okay. Haya na kũrũ arĩ wa Homa Bay County Revenue Board. Anacoka gũkorwo kuma 1996 nginya 2009 rĩ hĩndĩ nĩ twĩ Gen Z rĩ arĩ lecturer University of Nairobi. Haya hena mwarĩ wa Raila wĩtagwo Winnie Odinga nĩwe kana gake nĩwe kĩhinganda. Kĩhinganda gĩkĩ rĩ nĩ athurĩtwo thaa ici arathi na mbere na gũtungata eta mũmbunge wa Iyala. Na nĩ ndamũkorire anominĩtirwo nĩ ODM rĩrĩa ndarĩ kwa Raila rĩ ũyũ ndeheraga hau na njiguaga nĩwe baba nĩwe ngoro ya baba. Rĩrĩa twarĩ kuo nĩ ndathire kuo maita merĩ hĩndĩ ya mbere ya ithurano nĩgetha mũnjĩte Azimio. Ndakwĩra rĩthĩ kĩoni rĩu ndehereire siasa. Andũ arĩa maigaga ũũ rĩ ũmũthĩ me ũũ. Ndetagwo Kamau wa Azimio hĩndĩ ĩyo. But it was a choice. Na kaenie kwaria mangoro yarĩ hau ĩ. Tareke ngũrie mũndũ wathurire Ruto rĩ na wathurire Raila rĩ it's only a choice. Ũmũthĩ mabatie gũkorwo me hamwe me kĩndũ kĩmwe. It was just a matter of choice. Kana rĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ choice yakwa rĩ na choice yaku rĩ ti kuga yaku nĩyo njega gũkĩra yakwa. Niĩ ndigũka na Njoroge rĩu reke wacha initoke. Haya rĩu Winnie Odinga ũyũ wakorire nĩ amũheire gacai. Cai nĩ mũkũnyua kwa Raila. Haya na tosha nĩ mũkũrĩa tũindo twega kwa mũnene nĩ kũrĩ tũnyamũ ũguo mũkũ maruma. Anominĩtirwo nĩ ODM. Haya hau kĩanda hena rĩu ũratũmire ndeto ĩno ciumbũke biũ aretwo Jaoko Oburu mwana wa rĩrĩ wa ũrĩa mũkũrũ wa Raila ũyũ brother yake Oburu Oginga. Mbere atanahe wĩra araheirwo nĩ Ruto tondũ tũkwĩra mwĩrore nĩ ũrĩkũ rĩ nĩ arĩa atuĩka CEC wa barabara kũrĩa thirikari-inĩ ya Kanora Sanga nĩ Siaya. Arĩ governor wa Siaya. Rĩu thaa ici nĩ araheirwo wĩra nĩ President Ruto eta advisor wa economic affairs. Nĩ ngũria kĩũria. Ũria. Kaĩ president ana advisor ingĩ atĩa? Gĩkĩ nĩ ngũria. Kĩwatho. Kena advisor ingĩ atĩa ogwaki advisor. No nyende kũmenya agĩrĩire gũkorwo tũkĩra twagĩrĩire kwĩrwo nĩ limit ya arĩa atagĩkĩria. Rĩu ndakĩgĩa na advisor wa Kikuyu broadcasters. Nĩ wongĩtwo. Matikĩingĩhire mũno. Nĩ wongĩtwo ũmwĩrage atĩrĩrĩ mũnene. Mũrima iko hivi. Mũrima ĩraigo. Ukamũtũmagĩra 22488 ĩraigo mũnene. Kaũndũ ngeneana ĩyo nĩ gũkorwo kuna watho wa data. No rĩrĩ advisor nĩ maingĩhire mũno. No president arauga atĩrĩrĩ reke thome hana gĩthũngũ taũre kaira PS ingĩrĩte. President. History is going to judge you fairly. History nĩ ĩgagũtuĩra wega
for what you have done to this nation. uria ugakorwo wikite bururi uyu I'll make sure that you have respect in Kenya. nigutigire ati niwagia na gitio guku Kenya. You are an elder and the contribution you made deserves respect. na maundu maria waneka ma bururi uyu witu wa Kenya ni magire gukorwo makiheo gitio. And that's the relationship I have built today. Ria mageithania niguo erire Raila ati maundu maria wikite mundu gwitwo baba ni magutura maririkanagwo. Kiuria ni riri Raila ni bururi ahonokagia kana niwe wigunaga. Ona nigukuroria ati kuragia atiriri na kama twabe twitikire atiriri siasa ni interest aikoro ni nginya acio maigaga nie ndingiri recognize president nie ndingiheo kindu ni president ngendo thi back page turikie tucoke back page yore back page ne tuguthie horo ni horo rari muno tarekereria hau kugaga ate aikoro nginya ndira mataigaga maigaga matingiri recognize president na matingiruta wira nake Ruto thaisi maretirwo wira mundu akahiuka ta mutego mutego wake hiuko ihenya muno bita mutego wake wake hiuko arathi ihenya na nginya ndangibucia na rege ne kuma maroima siasa ni interest ni mafataro abe we uri atiriri mundu ucio utetagira ri kana mundu ucio ungikua nake ri niki agigwikira kana ugikorwo na kaharambe no oke ugikorwo na gathina ka umuikie WhatsApp group no oke one siasa ni mafataro na twina thina wa atongoria by the way na muno guku gikuyu-ini atongoria ni guthondekwo mathondekagwo na ngwire atiri na gukwe muhiano tondu ni ndironio Matiang'i okari Matiang'i ni worerehe kana ni kureho arareho ni ndio mundu ucio kiuria ni ndeto cia mundu ucio ndiciwe ona ndiciwe wega no ni ndiraigua kigania kurugama ni kuona ndiro na gikatia akirehwo ndenda gukwira atiriri ithu turega guthondeka atongoria itu niki ithu turita atwaragia ugo twaragia nginya ruthimi turaria ri do we make our own or we destroy we Njoroge no ati kama wigigwa ni wenda kurugama kwanyu Nyandarua wita governor tha ici uguthi guthia gweje ku kama we ari noni ure Matiang'i mukirirwo kwao kwa mukiro na gike githweri kiugaga ni githweri kiugaga uguo mcheza kwao hutunzwa gwenda riri tutanathi back page ri tuthi page 18 yes tondu ni hendeto cia makia mundu gwitwo Peter Abae former head of na arariri ararutaga wira gwa thirikari kwa delivery kuria kuonanagia uria thirikari irutite wira ari MCA kuria Naikuru waka gwetwa Kabazi tamenya ndarenda barabara ya Rironi yako. Former state officer moves to hold Rironi Mau Summit Road project. Tatobe tuhe mwiroreri kurigana na ngathiti yandikite uhoro wa barabara ino ya Rironi Mau Summit. Barabara ino yari yakwo ni Mufaraja bakihitania na thirikari na contract igikanjwo. President araima haha arathie China, araria na andu a China aramera ati ndenda gwaka barabara iyo nego akona kindu gitwa PPP, partnership ya thirikari na andu kiumbe na niri rihagirwo tondu tutingikomba mbia gwaka bara iyo niguo thirikari iraigire ndaiga uria thirikari iraigire riu mundu gwitwo Mbaya araiga atiriri arenda kwambe kugena clarification kana gutherio on why the initial contract with the French company was discontinued. Riu bara itige gwakwo twambe tucoke thutha tukamenya niki kiagiririe giatumire itagwate yo ya mbere contract ya mbere kanjwo Njoroge ta karatathi hau nyandike kaundu tondu riri thirikari gitu mwaria jarie we say what is said tuthi mathako acha ndiraigua araiga atiriri araria handu-ini handu ana Ikuru mamwirite farade gako andu ana Ikuru ni marenda farade gako andu othe ana Ikuru arathire areta andu ana Ikuru andu ana Ikuru muretirwo handu mucemanio muraera ndagitari Mbae arugamie barabara no mugambe kumenyeka kire gatumire contract ya mbere kanjwo. I have two questions. Fareno iragera kuna ku barabara no Njoroge roima Rironi haha Kiambu. Rironi ni Kiambu, andu a Kiambu maraiga atia jigwete tondu uyu arari handi ni hau ni tuki assume let's work on his assumption atakire muthure arari handu ni handu ari ku atakire muthure ai ndugatumenjerie uru tu assume atiriri andu ana Ikuru macamanĩtie othe makamutuma makamena matigwenda bara yake atia bara tukanitie kunako iroima Rironi Kiambu andu a Kiambu marauga atia tukire hare haitu kanuthu gacereke hau ka Nyandarua ko andu a Nyandarua ni mwaritie ni ndigwete no ndeciria ni megu support barabara ĩyo ni gacereka nyamuke ha soko mujinga ni weyo itheceru na Ikuru na Ivasha egera ile gwa Karanja wa Mariamu ya bate barabara wa githiji ni kundu ku nde kwi muno
kå wega biå ithie nginya Mau Summit icoka no yume hau ithie nginya Marafa ithie nginya na kuria Central Africa nona mabũrũri manakuwa Congo na nĩ bara ya bata mũno ĩturia yetereirwo nĩ andũ rĩu mũndũ ũtarĩ mũthure nĩ mũingĩ nĩ amĩrũgamia andũ a Naikuru aracemanĩtie atĩrĩrĩ nĩguo nĩ andũ a Naikuru maroiga ũguo haya ndathikĩrĩria construction is expected to begin in June to mweri wa kaigana thaa ici mweri wa gatano bararajia mweri ũyũ ũngĩ Njoroge tuone mawĩra 2 months ago mieri ĩrĩ mĩthiru the cabinet instructed the finalization of the groundbreaking cabinet nĩ ahĩtũkire mũthingi wenjwo for this multi-billion shilling project which had previously been on hold rĩu rĩ barabara ĩno ĩrakwo rĩ ni 3 Njoroge wa Gĩthĩnji do you know tandora ngwĩre kaũndũ nĩwona kuma haha akatuge ta kuma Kĩnarĩ ĩndũ Kĩnarĩ ndahona tũthiĩ nginya kwĩ Naivasha mĩciĩ wonaga kando ya bara mĩciĩ mĩingĩ tũburi nĩ ũndũ wa kũgũthĩrwo mũndũ andũ manaringwo barabara ĩyo we nĩwe tũkiuma Naikuru tũgĩũka kwanja weekend nĩ tũraraga barabara ĩyo thigũkũ andũ matithiaga na thayũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ thigũkũ ndĩronire ona taru wa ng'ondu akiuma gũkũ Nairobi agĩthiĩ kwa Nyahururu nĩ ndageraga ya Nyĩrĩ no acokire Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa barabara ĩyo nĩ nini ĩ ngari nyingĩ barabara ĩno ĩranjia gwakwo mweri wa 6 mũndũ ũmwe arauga ndĩgwakwo nitakĩka nĩ mũingĩ ũramwĩrire barabara ĩyo ĩrũgamio barabara ĩno yetereirwo mĩaka igana yakwo Njoroge niĩ ndĩ na cuguri gwakwo nũ niĩ ndiramakio nũ gwaka ona no ĩneo kĩnuku contractors bora nĩ barabara yakwo bũrũri ũhingũke ikai andũ amutonaga barabara ũrĩa ihingũraga bũrũri bypass yakwo githĩ tigwo kwahingũkire nĩ gatũona Nĩkwenda ndona line up ya ũndũ agĩthiĩ ngathĩti-inĩ no rĩ nĩ twakinyire gĩkĩragwo ngathĩti-inĩ nĩ wahũthia ũhoro ũcio wa bara aca ndĩtikio ndakũria atĩrĩrĩ ũyũ ararĩrĩria handũ ha andũ a Naikuru tondũ araiga he is speaking on behalf of Nakuru residents maramũtũmire andũ a Naikuru nĩ marĩ kĩama marathondekire andũ a Naikuru mwĩna kĩama mũthondekete kĩgiĩ waki wa barabara ĩno so nĩ mũretĩtwo handũ mũracemania mũrera ndagĩtarĩ Mbae arie ũguo ĩtiguo kana nĩ andũ a Naikuru mamũtũmĩte ĩko gũkira ĩtiguo ndĩrageri kwĩyũria atĩrĩ Kamau waria handũ-inĩ ha Naikuru ũtũmĩtwo nĩ mũcemanio ũrekire guothe barabara ndĩgakwo rĩu Naikuru ya AMP igana 11 kana 10 abunge na Nakuru tareke tũmatare ajiana Naikuru nĩ erĩ Naikuru taũni nĩ erĩ nĩ arama na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkaria thiĩ Girigiri kwa Martha thiĩ Naivasha kwa Jane thiĩ Rongai kwĩna Rongai kwĩ Rongai kwa Mkarabati etagwo Cheboi kana Chabor nĩ tũikũrũke nginya Elda Maravini Naikuru beotige Ravini nĩ Baringo haya nĩ tũgĩikũrũke Kuresoi cierĩ Kuresoi igĩrĩ tukinyete cigana icio nĩ 1 2 3 4 5 mũgwanja hena Moro na Njoro Njoro haya icio nĩ kenda njĩkĩrĩra rĩrĩ Thubukia Thubukia na Bahati Thubukia mũmbunge Thubukia etagwo atĩa nĩ Gacobe kana tondũ Bahati nĩ kwa Mheshimiwa wa Njoki Irene mrembo anachapa kazi kweli kweli Thubukia nĩ kwao anga nĩ gwa Gacobe nĩguo tanjĩra andũ we mĩrĩ no mandũ njĩre mũmbunge wa Thubukia etagwo atĩa Gaicohia ngari wa tene thaa ici nĩ Gacobe we tanjĩra ndikehĩngĩce no nĩ ngũcia nĩ 11 abunge nĩ marĩtio tondũ aya nĩ mathure seneta wa Naikuru githĩ ti mũthure seneta we nĩ arĩtio ndũĩ mũndũ tarĩ mũthure reke ndeto cikaragio nĩ people's representatives duly elected tũthiĩ back page ũũ nĩ ũhoro wagĩrĩire gũkũmithio na njĩra nene mũno Kamau tondũ siasa nĩ itige kũingĩrio mathako-inĩ mathako matige kũingĩrio na kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩna mafans maingĩ mũno marambire maragurara mũthenya wa ira macambiki na ciũria nyingĩ mũno nĩ irorio ciĩgiĩ ũhoro wa security
tondu timu ici cierire ngwire Gor Mahia mashabiki maingi muno na makiria kuma ruriri rwa Jaruo nayo Shabana mashabiki maingi taru ni shabiki ni nyerete Gor Mahia fiu ni dirajiri komeza bot tene muno 87 ni ya shiride Nelson Mandela Cup kuko nona timu ndendete kuma ndikana kogo ni ndira me support demo iko kana demo Jaruo ndira me support ta timu igitha kana timu cia nanja ni ndime supportaga haya riu ri kurati katiri riu Gor Mahia ri mashabiki mayo marajirie kurumio no thina wothe wambitie social media na kama social media tondu ni njega muno ni ndimiendete muno tondu thia kuna gathoma maundu maingi muno ingia kurorwo ni rirehe thina tondu niki marajirie kunyururania na guthirikania online ruko gwo nage kinya kiharo irari irari ngahehera hetwo kanyaga gwika atia ni kindu kiratherukaga kirakundukiire kiharo ira tarura haina muthuri tara muthuri wi haha no ni thakame araura ndikani ngicani kurora ni thakame araura ni mashabiki mage makiruga woro kana ruthingo no nakinya shabiki ha na shabiki ha uguthitwo ahurithwo mitwe uyu ni mutihie ni mutihangio aria ngina ni kuruga mararuga makiura uyu ni kwaja ni muiritu no uyu ni muiritu ni arutirwo nguo ukinya ni murute ona ndikuonete ino ndikona we ha mutikonanie ni mwaure nguo uyu ndari na nguo ni murute nguo atigitwo na riri na mwengo utitathekagwo no riri mitugo miuru muno ya mubira no he timu itu etagwo Muranga Seal Muranga Seal tamaka muthenya wa ira ri irageria ndikeherio ngucani cia Premier League na ni irageria muno ira na irahota timu ya Nairobi City Stars na bao kwa noti good mugani oketa muno oketa muno thwa ndagika ta 3 4 5 cithiete muno haha oketa muno nigetha akiariria andu PSG Bogwa no orore message cigana ona kama wala neti arajira aca tutiaritie la neti na ikuru hatujaulizwa matiaritie turenda bara ucio ni kama wala neti ati ona koni yanjitio ni mangietereire avu no wagure undu wothe no kuhura undu wothe no kuthia undu wothe no kuregana naguo ni Njoroge ndeke njakirwo bara bara ino yakwa ni kuhingurira mithiire na kuu ningota guthia Kongo kugira mbao ningota guthiaga Rwanda kugira tunyamu ningota gutwaraga indo mabati na uko Western reke njakirwo bara ni ndiramibatara tondu riri maundu mothe no ngarari nginya ri riu ninge ngirugamira haha bara ino rigacoka yaku ri eke ngwire Akenya ma oi ndero mweshimwe citagwo gacobe gacobe ni ritwa ririganagira tondu no bahati ri bahati wira ni urarutwo kwa murembo tareke njoke hanini no creative industry sports included tondu creative na talent no yandike andu ingi muno mawira gukira nginya sector ici cia thirikari nona hindi yothe wona mubira wa ta Premier League kule Ruraya wathakwo mubira ucio warutia kuma TV rights nginya andu ara mendagia tondu irabu ici ni iri nginya merchandise mbeca iria irabu icio cingiragiria bururi wao nginya kurenganwa na igoti ni mbeca nyingi we are talking about billions of pounds ithuĩ bururi wa Kenya ri tarukia roike kira na mashabiki kwatika Shabana regiria ciringi milioni 5 ngitara uguo ni kindu ta 5,000 kindu 20 kana tuge 10,000 tuge 10,000 andu 10,000 kambuni cinge korwo gutire na ngahe hari ni kambuni cigana cingitikira guthi go sponsor na mufira ni kambuni nyinge muno cingeyumiria na timu icio cione mbeca nyinge muno athaki acio makorwo na mishara miega muno no ndiria kambuni icio na mufira ucio ni ngahe hatherire gutie mundu ungigira mbeca handu hena ngahe ha Njoroge ni mekurega koguo ri thayu wendani na urumwe na gwika maundu maya kwina mitaratara yake watho no gutume tuone mbeca makiria gukira ndia turarehe ngui Jeff Daraka na niguo turaria reke tumutige Jeff araiga atirirwa kana ngathi turathoma kana kwaria ndeto citu ni ngatheti tuguthomaga Jeff twacoka twatariria twina mugeni uguka PS wa farafara Engineer Joseph Bogwa oke kwaria uhoro wa waki wa mafarafara guku bururi-ini amucio ni umwe wa maira ma thirikari guciare ciria atwirwo ni tukurakara acha kurare ciria atwirwo ni tukurakara uhoro wa kurakara ucio ndatigire ku riu ntwaimire ku na ndacokire ngimenya undu ungi mundu mukigu niwe wikaga atia orakaraga na tindana marakara riko guhoro wa kurakara ndugitura rakarite ni ndari athagire tuko tukirora uhoro wa riri uria tungihota guthondeka micii itu twina Pastor Kinyanjui tugukorwo nake tukiaria horo wa riri
niki kiratuma andu makiranire muno micii-ini na ni atia tungiota kuriukia ucio wa kwarariria iri ta njira imwe ya kuramata micii itu niguo ucio ni undu mwega uririkane Njoroge bururi tukoragwo andu milioni 50 maoni ma mundu ni mega o uria arona tuli mathomaga uguo nigetha ona ngathi cithomaga uria ciandikitwo thiri ndu itu tuyongagirira no muico wendi wa aria aingi niguo urehingagia aria aingi marenda atia wendi wa aingi niguo urikaga atia urehingaga anini ni mekuigua mugambo no undu uria urehingagio ni wa aria aingi action na githugu kwiragwa atiriri let the majority have their way and the minority have their say mugambo ukaiguika no kiria kuhinga ni kia aingi niguo na kungihotekeka guku gikuyu-ini mukorwo na ciama nyingi cio teti kungihotekeka niguo wega kungihotekeka Ndindi Nyoro agie kiama Gathoni wa Mucomba agie kiama niguo ona Eric wa Mobi no agie kiama niguo tuyamwe ona na kuri kigiga gabogo nicio ciama nyingi biu getha tugathurania ona eno ugie kiama ni siasa ciingagirira haha ikaimira na hau thondeka kiama Njoroge nduri mugiria. Good morning, Kamau. Good morning, brother.